Money a Mpesa na ũũ rĩ, people largely used to move cash. Mbeca mbeca baribari. Baribari. Of course there were and I don't know whether they still that provision. Which one? The money orders cirĩ kuo, money order. Ndirĩ na ũma. Because they were under the Kenya Post and Telecommunication. Ciarĩ cia Bothita. Bothita. Money order yakoragwo ũkaneana mbeca Bothita nĩ ũndũ wa Gen Z arĩa mararigwo. Waneane mbeca Bothita, wandĩkĩrwo a money order. Okorwo nĩ bithi, ũtware money order ĩyo thukuru. Thukuru ĩĩ. Thukuru makagĩra mbeca kĩ? Bothita. Bothita ĩrĩa ciagĩtũmwo. Ĩyo nĩ tũrĩhĩte bithi nayo mũno. Wega biũ. Na mũno ĩyo nĩ yakapire mũno ũhoro wa kũrĩa bithi, tondũ kwĩ inanĩrĩ ciarĩ ya bithi makauga nĩ ciũri. Nĩ ciũrire. Na nĩ bithi marĩire. Tondũ matukũ maitũ kwĩhokera mũrutwo 10,000 rĩ, it was a lot of money. 10,000. Yes, na nĩ kwarĩ tũrĩa nĩme gwatuĩka andũ nĩ manungagĩra kĩ. Nĩ gwatuĩka nĩ kũrĩ andũ nĩ karĩ andũ me kĩnuhanuho kĩa mbeca. Wakinya ũguo gĩcuka ngari ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũ? Nginya cukuru. Bothita. Bothita. Ũthiĩ ũgũre money order. Ũgũre money order ũtware thukuru. There was of course money order. Very few of us used to do checks. Cheki ta ĩkorwo yumĩte kũrĩa thoguo andĩkĩtwo rĩ. Cheki. Cheki. Cheki cheki. Kwanza bankers check. See, there's a difference between the ordinary one. The personal checks. You see, bankers check rĩ, nĩ kuga mbeca icio ciĩho. Ti atĩ nĩ kũbahatisha. Bankers check is good as cash. Rĩu mbere ya maũndũ mau mothe rĩ, andũ makuaga mbeca baribari. Yes, na nĩkĩo waiguaga mũndũ nĩ ahũrĩirwo na No wonder there were very many cases of mugging. Nginya matũra. Because people would tell. Nĩ mamenyaga nginya wagĩra mbia handũ ũkohio. Thoguo tondũ nĩ oĩkaine itũra ti mumagari rĩ. Ũguo kĩhinda burani angĩonekire umagara nĩ kwamenyeka ũcio agĩra cia kahũa. Yes, na kwanja tondũ andũ nĩ maobservanaga mũno nĩ kũmenyerana rĩ, they would know there is a behavior you had. And clothes you would clad. Yes, and they would see your level of inebriation, maigua ndũkũnyuaga gũkũ roko. Ũkũnyuaga kahĩrĩga. Makamenya nĩ ũkuĩte kĩ. Kĩondo. Ngũnja waiguaga mũthuri augithio wai ĩyo nĩ waiguaga mũtumia akĩrutwo kanitha akauga mũtũhoere mũthuri wakwa nĩ arohirio harĩa mũi-inĩ. Na araitwo. Kĩrĩa gĩothe ararĩ nakĩo, ciana cia Ngai, kĩrathiĩ na tũrĩa nĩme. Na ibuku rĩa bengi. Oh, tene andũ makua cash. Yes, ona ũrĩa makĩiya rĩ, etagwo atĩa, that writer from the county? Kĩrĩa mĩtĩ. Yes. They used to steal mbeca we. Na gũtirĩ kũndũ megũtwara megũikara okay. Magũikara nacio. Yes. Rĩu wakora atumia rĩ, especially ta rĩu andũ arĩa wakoraga nĩ mũraumagara, tondũ aya maikaraga Nairobi na nĩ mathiaga gĩcagi, kana mwakorwo nĩ mũgũthiĩ handũ harabatarania mbeca cingĩakĩrire kuma 1,000, nĩ gũtiarĩ noti ya 1,000. Ĩ noti ya 1,000 tia Ya tene. Tia tene mũno. Mũno. Kwĩ hĩndĩ in the 90s gũtiarĩ no yarĩ njirongo. Njirongo kĩa 5. Nĩkĩo kĩarĩ the biggest denomination. Yes. Rĩu wakora mbeca icio nĩ ciabunjanagio na mũtumia ũrĩa wĩna ciana nyingĩ nĩwe rĩu wateithĩkaga, aka diversify kĩndũ gĩtagwo risks. Because there was also, and this one was even more dangerous than mugging, yetagwo pickpocketing, tondũ pickpocketing wamenyaga nĩ ũhũrirwo tero, mũici abuĩririe. Athire kana ũgĩthiĩ kũgũra kĩndũ waikia guoko mũhuko ũkaigua au. Au oi Ngai, rĩu akoraga mũtumia rĩ, oya mbeca icio, kana karĩa karũkenge ka kuohwo na bĩrĩ, cikohwo kamũnyore imwe, cikohanio na nabi. That's an offshore account. Ĩyo rĩu nĩ Swiss Bank. Yes. Aya angĩ nao makaacecwo. Nĩ kwarĩ assessment ya kuona kana nĩ ũkũhithĩrio mbia. Nĩ he tũgoti twendagĩrio twarĩ na kamũhuko kanini haha thĩinĩ. Ũgaikio nawe kĩa matano. Ng'a. Yes. No kerwo ta hinga igoti. Hinga igoti biũ. Na ndũkahingũre. Rĩu no aici njiguaga maonaga kana karathithina makamenya. Gaka nĩ mbia kahingĩrĩirie. Makamenya kena akaunti mwĩrĩ. Kamũndũ nĩ thebũ. Makamenya gaka rĩ nĩ current account. Ndũ waiga nginya haha igũrũ. Ũthithinie no ndũngĩbungwo. Ndũngĩbungũra. Tondũ ũtonga wothe wa bamĩrĩ. Nĩ wokuĩte. Na nĩ kwarĩ capping. Wakinya kũmenya indathi riumaga atĩa rĩ. Ndwakuaga mbia. You were never held in trust. Nĩ tondũ mbia icio waholdaga in In trust. Wakinya kũmenya indathi riumaga mbia rĩ. Ndwehokagĩrwo ũndũ ũrĩkũ? Ndwehokagĩrwo mbeca gĩthemba kĩu. Yes. Wamenya atĩ ikũmi nĩ riumaga mũgate na rĩgatigia cĩnji. Rĩu wakora rĩu kana kanyu gĩkio kĩa matano kahĩ gaka ka mĩaka ĩna gakahingithio igoti rĩa kondrai gathithine kahurũke kende gũkuĩra macako kwa mbathi kana Naivasha. Hĩndĩ ĩyo kena Reebok oversize na mũtwe wa matirĩ wĩna tanabu mwarie kana gũthoma imenyithia gathithinire. No nĩ kaheirwo standing orders. Yes. Ndũkagerie kũhingũra jaketi. Nginya andũ amwe makagĩa kwanza makauga mũkũrũ ndũkĩre mwana rĩu ĩĩ ndakoretwo na mwĩrĩ mwega. Ũyũ nĩ arĩ thĩna wa gĩthũri. Which is a lie. Hĩndĩ ĩyo we nĩwe mpesa ya family. Nginya M-Shwari. Wacoka rĩu gacista gaku kanini nako gagatuo pochi. Wakona among the family you have diversified the risk. Yes. Mwĩna ngũ ithatũ no mũndũ ũrĩa ũkuĩte mbeca nyingĩ akuĩte kĩa matatũ thoguo nĩwe wohokagĩrwo kĩ kĩa matano. Kĩa matano. Yes. Na mũkĩrwo mũthi mũnyitĩte nguo. I don't see that nowadays. Tene atumia matumithagia irinda inene purposefully nĩgetha ciana inya o mũndũ anyite kona kĩ o mũndũ kona yake. Rĩu nyũkwa na kĩondo na mwana. Yes. Rĩu na inyua yangĩ. Yes. O mũndũ egwatĩrĩre nguo kona yake. Rĩu mũhutie gĩcũrĩ. Na ndũkagerie kũhingũra nguo. Yes. Na twana tuothe tene anga twarĩ tũkuhĩ. Wona atũnyitĩte tũthiĩte mahĩtũkanĩte na andũ. Tondũ nĩ ũngĩarekirie nguo ĩyo wĩhũre maita matatũ ũmage. And that was a panic attack. Especially akorwo nĩwe pochi. Ũtukanĩrwo na ũmake at the same time. Yes. Na wanjagia kũrĩra automatically. Wona nyũkwa macoka na family yaku ũkona is like ta waciarwo rĩngĩ. Nĩ igũrũ rĩerũ rĩa kũgĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ 350 ĩragũthithinia. Yes. Wĩhokeirwo mbeca iria mũkũrĩa gĩcagi nginya mbeca ingĩkũrĩhĩra bithi. Yes. Primary. Na hĩndĩ ĩyo kondra nyororo. Hĩndĩ ĩyo rũkenge rwanyu rwĩna kĩa matano rũigananĩtio na thoguo kĩ offshore. Rũikarĩire njirongo na beinĩ. Mbarĩ ya mathugumo rĩ. E njirongo ng'ima. E njirongo. Mwakinya kĩndũ kĩa mbere kĩarĩ rĩu. Of course what you held in trust. Gũcokia rĩu kũrĩ gũcokia Central Bank. Yes. Warutaga kĩgoti kĩu ũkaigua Jesu toka. Ũguo, hĩ. Ingĩra kamũndũ karĩa matano. Ĩĩ. Cigakũnjũrwo. Ĩĩ. Eh, ũcio ũngĩ nake pochi ũka. Ĩĩ. Tũirĩtu twekĩragĩrwo gĩtambaya-inĩ mũkarigwo gatumia kairĩtu gaka kahana gatumia. Na nĩ kohe gĩtambaya kĩu gĩkahumbĩra nginya matũ. Na nginya gĩthomo. Kumbe nĩ indo cia bamĩrĩ gakuĩte. Kumbe nako nĩ ka agent. Wakinya rĩu nĩ withdrawals. And consolidation. Ah, let me tell you. We were banks. Ĩĩ. Nĩ twarĩ mabengi. Ĩĩ, no rĩu he mĩaka ĩu yagĩkinyaga. Yes. We ũkeherio ithabu-inĩ rĩu. Yes. Ũkamenyeka rĩu we nĩ wamenya mbia. Yes. Nĩ haragwo rĩu cash in transit rĩ. You are a hazard. Twanaga mutha witũ macakũ. Ĩĩ. Ena manana. Hĩ, manana nĩ maingĩ. Twamũthangia na mama ngunya ndĩ arĩ wa kĩharo. Ĩĩ. Endaga gũkunga werũ. Well, ũndũ ũcio ndũrĩ wekwo investigation no nĩ akorirwo akĩnyua soda na mũgate no gwekwo tallying rĩ Ĩĩ. tallying center akiuga kĩgĩna ti gĩkĩ atĩa Tikĩhutie. akiuga agũrĩrwo nĩ anko ũrĩa tũtarĩ twamenya nũ na kuma hau mutha akĩrũgamio as a trusted banking As a cash courier. Yes. Akĩeherio privileges cia G4S. Thaa 10:46. Ah, let me tell you. Sisi tulikuwa pochi. Ya familia. Yes. Nĩ tũroka gwethana na mũhotani.